Tona oroa mati makaga othe matire guoya ni athingu matinainaga meragwo ni kioto umireria inde yaku Kiambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai, wĩtigĩre maathani make. Mũcemanio wa matu-inĩ Jesũ nĩ akarũgama, agathĩrĩrie ũũgĩ waku. Arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa mati makaga othe na matire guoya ni athingu matinainaga meragwo ni kĩoto. Mĩrĩria inde yaku Jesũ mũnene wa yoto, mũtongoria mũtheru, mũrutani ũhoro wa ũthingu na kwĩhokeka nĩcio ehotorete, akĩrutana ũhoro wa ma. Arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma matimakaga othe na matirĩ guoya, nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto. Ũmĩrĩria inde yaku kĩrĩndĩ nĩ kĩagegire nĩ Jesũ akĩrutana, na nĩamakirie Afarisai othe na ndĩki marũa makĩmũiguĩra ũiru, tondũ moigaga na matiĩke. Arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma matimakaga othe na matirĩ guoya, nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto. Ũmĩrĩria inde yaku mĩrimũ mĩthemba yothe Jesũ nĩaonanirie, aiguĩrwo ũiru akĩũragithio. Mũthenya wetatũ ahota gĩkuũ gĩkĩrwo thũmbĩ ya muoyo nĩ ithe akenete. Arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma matimakaga othe na matirĩ guoya, nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto. Ũmĩrĩria inde hakuhĩ, Mwathani nĩehokeirwo watho wa igũrũ na thĩ, na nĩehokeirwo cira wothe. Ndagatwa cira na njukũ kana arore andũ a ithithi, magatuĩrwo othe na kĩhoto. Arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma matimakaga na matirĩ guoya,
nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto. Ũmĩrĩria inde yaku Jesu mũnene wa ihoto, mũtongoria mũtheru, mũrutani ũhoro wa ma, ũthingu na kwĩhokeka nĩcio ehotorete, akĩrutana ũhoro wa ma, arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga othe na matirĩ guoya, nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto. Ũmĩrĩria inde yaku kĩrĩndĩ nĩkĩagegire nĩ Jesu akĩrutana, na nĩamakirie Farisai othe na ndĩki marũa makĩmũiguĩra ũiru, tondũ moigaga na matiĩke arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga othe na matirĩ guoya, nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto. Ũmĩrĩria inde yaku mĩrimũ mĩthemba yothe Jesu nĩahonanirie, aiguĩrwo ũiru akĩũragithio, mũthenya wetatũ ahota gĩkuũ agĩkĩrwo thũmbĩ ya muoyo nĩ ithe akenete, arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga othe na matirĩ guoya, nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto. Ũmĩrĩria inde yaku Mwathani nĩehokeirwo watho wa igũrũ na thĩ, na nĩehokeirwo cira wothe, ndagatua cira na njukũ kana rore andũ ithithi, magatuĩrwo the na kĩhoto, arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga othe na matirĩ guoya, nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto. Ũmĩrĩria inde yaku kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai, wĩtigĩre maathani make, mũcemanio wa matu-inĩ Jesu nĩakarũgama, agathĩrĩrie ũũgĩ waku, arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga othe na matirĩ guoya, nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto. Ũmĩrĩria inde yaku kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthĩnjĩri mũnene, twĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria gĩa kiumia kĩa mbere mũthamaki wa thayũ, kĩa mahoya ma rũcinĩ na atumia magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Twagoca rĩtwa rĩaku na twarĩnyihĩria tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Mwathani. Twahoya twĩnyihĩtie mũno Baba kĩambĩrĩria kĩega mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya ũmenyo mwega mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya ũhotani mwega mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya gũkwenda makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya wambanĩrĩrie na ithuĩ mahoya maya ma o Sunday
muthenya wa umuthi twetikia Ngai we hamwe na ithuĩ Mwathani na nĩ ũgwĩka maũndũ manene na mautugi Mwathani twakwenyiheria muno tugikaribisha roho waku mutheru Mwathani Jehova ambanĩrĩrie na ithuĩ na nigetha hĩndĩ ya kũrĩkĩrĩria akarĩkanĩrĩrio na ithuĩ tukihinga mwaka Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwĩhokeku twahoya kĩambĩrĩria kĩega Baba harĩ na eroreri na athikĩrĩria arĩa tũnyitanagĩra wĩra ũyũ Mwathani twĩkĩre hinya ithuothe no tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai tũgagũthathaiya tondũ wĩ mwĩhokeku tukahoya ũĩke maũndũ motugi thĩinĩ wa wega waku twahoya kĩambĩrĩria kĩega wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen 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 hallelujah ndungata cia Ngai happy new year mũrĩega ndungata cia Ngai na nĩ ndĩ mwega Jesu nĩ anjiguĩrĩire tha hamwe na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na thaa cia kanitha nĩ cikinyire arata Ngai endwo nĩ Ngai arata Theophilus ithuothe tũrĩ arata ega nĩ twaheo mweke ũngĩ nĩ Mwathani nĩ gũtwenda na gũtũiguĩra tha arahũra mũrata nawe warahũke tigaga kũigua wega ũyũ wĩ wiki aranĩria na mũrata aranĩria na maitũgu aranĩria na mwarĩ wa nyũkwa aranĩria na mũrũ wa nyũkwa aranĩria na neighbor mwĩre nĩ kũrĩ na kanitha wa rũcinĩ wa andũ othe ũrĩa ũreharĩrĩria nĩgetha thiĩ kĩgongona-inĩ kũrĩa atungataga tukamba tukaihũrĩrwo mahoya-inĩ ma rũcinĩ karibu sana we mũndũ mũtĩĩku na ihinda rĩrĩ we mũtĩĩku makĩria ũgĩka ũrĩa ũreka nĩ tondũ wa ũnyitĩrĩri wa ũhoro ũyũ mwega we mũtĩĩku makĩria na nĩ ũraoererwo n'ũritũ makĩria koguo ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ o ũguo twatwarana gatĩna kau twĩtĩkĩre gũtwarana o rĩngĩ twĩ karĩko kega karĩko kena Ngai Ngai amwĩke maũndũ mega na maũtugi thigũkũ ĩrahanaga atĩa mũndũ wa Ngai holiday yaku ĩrarĩ atĩa mũrata wa Ngai gĩcagi kũrarĩ atĩa na arĩa matanahota gũthiĩ gĩcagi kana arĩa matarĩ gĩcagi maikaraga o kũrĩa marĩ nokuo gĩcagi kĩao kũrahanaga atĩa Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ no atũkinyĩrĩria ihinda rĩrĩ ngwenda kwĩhoya tuoe Biblia citũ nĩgetha tuone kĩambĩrĩria kĩrĩa tũkwambĩrĩria nakĩo na tondũ tũrerirĩria kwambĩrĩrio nĩ kiugo tukerirĩria gũtongorio nĩ kiugo tukerirĩria kũhotana na kiugo tondũ kiugo kĩa Ngai kĩ hinya o ta Ngai we mwenyewe haleluya nĩ woya Biblia mũrata wa Ngai na ririkana gwĩta ũcio ũngĩ ũmwĩre ngengere ya kanitha no ĩragamba ngengere ya kanitha ya kwarahũra andũ moke kanitha nĩ ĩragamba na nĩ ĩrahũrwo ndũramĩigua ũkĩra mũrata te mũrengeti ũkĩra arahũka ngengere nĩ ĩrahũrwo ya kanitha nĩgetha tũigue kĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tuoeni Biblia citũ tũhingũrie maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 Johana nĩ 14 tuambie na muraini wa mbere Kiswahili ni Yohana Mtakatifu mstari ni wa 14 kuanzia hapo mwanzo
Kwa Kiingereza, wale wanatumia ya Kiingereza ni John chapter 14 verse 1. Hallelujah. Amen. Na nĩngũthoma, nĩtwakinya hau. Nĩngũthoma. Mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete Ngai, na niĩ mwĩhoke. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩega makĩria ma mũno, na kĩambĩrĩria kĩrĩa mũndũ ambagĩrĩria nakĩo nĩ kĩrĩ bata makĩria, nĩgetha tũthiĩ na hau mbere tũigue. Twathianga tuthiaga tukĩragwo kĩambĩrĩria gĩtirĩ na bata ta kĩrĩkĩro. Ũngĩambia na hinya wa Ngai, hinya ũcio nĩ ũgũkuaga ũgagũtwara nginya ũkarĩkĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũrerirĩria gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũkĩarĩrio nĩ kiugo tũkerwo mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete Ngai, ona niĩ mwĩhoke. Ũcio nĩ Jesu Kristo warĩkagia kwaria. Kwĩrirĩria kũnene gwa kanitha wa Ngai kana kĩgongona kĩa Ngai nĩ gũtwarana na Jesu Kristo, nĩ kwĩhoka Ngai, nĩ kwĩhoka Jesu Kristo. Aratwĩra atĩrĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro, tondũ maũndũ marĩa tũrĩ namo ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ mwambĩrĩrio, nĩ tũrahũthĩrire kĩrĩa tũrarĩ nakĩo, tũrakenanĩra na arĩa twendete. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya rĩu ningĩ tũreciria ũhoro wa ũrĩa tũgũcokia ciana cukuru. Na gũcokia ciana cukuru, nĩ tũramenya kwĩna school fees nene, kwĩna mabuku, ciana nĩ irarĩire wega, koguo uniform ĩrĩa marekĩraga nginya iratũ itiramaigana. Maũndũ nĩ maritũ. Ũrerwo atĩrĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkora ũgĩtangĩka, kana rĩrĩa wanakora ũgĩtangĩka, nĩ kuonania wĩhoko wa kwĩhoka Ngai ũkoragwo ũkũraihĩrĩirie. We wĩhokete Ngai, ndũgatangĩke ngoro. Maandĩko matwĩra mũtigatangĩke ngoro, tondũ nĩ mwĩhokete Ngai. Na wehoka Ngai rĩ, ona Jesu Kristo mwĩhoke, nĩ tondũ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩiguaga ũhoro wa kiugo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya harĩ ithe witũ atagereire harĩ Jesu Kristo. Hallelujah. Twambĩrĩrio na mwambĩrĩrio wa kwĩrwo tũtigatangĩke, tondũ twambia gũtangĩkĩra haha, maũndũ nĩ megũtũritũhĩra na maũndũ nĩ megũtũkua. Mũini wa rwĩmbo atwĩra atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai, na kwoguo twĩtigĩre maathani make. Na tukona ona Ngai nĩ arĩ na kĩambĩrĩria, na rĩrĩa hagwetwo kĩambĩrĩria tũingĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa ndari rĩa gũtara, Numbers, gũtara. Hagĩa kĩambĩrĩria tũmenyaga nĩ harĩ gĩtagatĩ, nĩ harĩ kĩrĩkĩro. Hallelujah. Koguo Ngai hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie, akĩambĩrĩria wĩra wake, agĩire na gũtara. Maandĩko nĩ matuonagia wega nĩ aingĩrire ndari-inĩ ya mbere na agĩtara, akĩruta wĩra ũrĩa arutire. Akĩingĩra ndari-inĩ ya kerĩ, nginya maũndũ mau mothe nĩ tũmoĩ me thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Na tũkona hena kĩambĩrĩria, na tũkona maũndũ maingĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ, ma anabii, ma athĩnjĩri, ma gũcokerithia maathani, ma kũina nyĩmbo na thaburi, ma thimo. Maũndũ macio mothe magacoka makahingwo nĩ kũguũrĩrio, na nĩyo ibuku rĩa kĩrĩkĩrĩro. Na nĩho habataranagia makĩria ma mũno. Nĩkĩo tũhoyaga kĩambĩrĩria kĩega, tondũ hinya ũrĩa tũkwambata naguo nĩguo ũgũtũma tũrĩkĩrĩrie wega. Hinya wa kwambata nĩ ũhoro wa ma, na hinya wa gũtooria nĩ Mwathani. Hinya wa kwambata nĩ ũhoro wa ma,
na hinya wa gutoria ni mwathani. Koguo twambanĩrĩria na ũhoro wa ma na tũkũgĩa na hinya wa kwambata na nĩguo mwathani nĩgetha tũgĩe na gũtoria kwega. Ngĩaria haha ũhoro wa kĩambĩrĩria kĩega thĩinĩ wa ũtari, nĩtuonaga nginya Ngai we mwenyewe thĩinĩ wa maũndũ ma gũcokerithia maathani, maũndũ ma Alawii, nĩheragwo atĩ narĩo irigithathi rĩamũragĩrwo Jehova. Nĩ tondũ irigithathi nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũhoti waku, na kwamũrĩrwo Jehova nĩ kũruta magongona marĩa magĩrĩire makoniĩ marigithathi marĩa tũrĩ namo. Twanahĩtwo, twanarigĩrĩrwo, Shaitani anatũiya maiyo, tũkaga gwĩka maũndũ marĩa mabataranĩtie, tũkaga gũkora athĩnjĩri maratũruta ũhoro wa gũtwĩra tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩa ũirĩtu wakwa, kĩambĩrĩria kĩa wanake wakwa nĩ irigithathi rĩu Ngai yahe. Maandĩko moigaga wega atĩ nginya irigithathi rĩa ng'ombe, irigithathi rĩa mbũri, irigithathi rĩa kĩndũ gĩothe rĩamũragĩrwo Jehova. Na nĩkĩo mahinda-inĩ maya tũrĩ na marigithathi na irigithathi rĩa maciaro ma mbere. Haleluya! Na mau nĩ maandĩko. Na hĩndĩ ĩrĩa twanaga gũtarĩrio wega ũhoro wa ũrĩa tũkwamũrĩra marigithathi maitũ, nĩ mathiaga rĩngĩ magakĩga makĩria, tondũ tũtigana kũruta magongona marĩa magĩrĩire mbere-inĩ ya Ngai. Nĩ mathiaga makagĩa na moritũ, ũgakora mũrigithathi rĩu nĩrĩo rĩatitikithio kĩhumo gĩothe. Marigithathi magakoragwo nginya nĩ maranyararwo nĩ ciana ici ingĩ thutha, nĩ tondũ ciana ici irigithathi rĩaima mũciari nĩ ahĩtia kũmwamũrĩra Jehova, kũmwamũra, kũmũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai kũruta magongona marĩa mabataranĩtie. Na hau nĩ ndĩraigua mũno hagĩthingatwo mũno, tondũ ona ciana nyingĩ iria mũiguaga mwana nĩ oimire agĩthi na akĩũra, mwana nĩ athire agĩtuĩka nĩ aingĩra ũrebi-inĩ kana nĩ aingĩra ndawa-inĩ. Ciana ici ithiaga igakorwo nĩ ciaciarwo na kawathe ka mwanya, kana mwana agathiĩ akagĩa kawathe ka mwana matukũ-inĩ make ma kũigananĩria. Nĩ kwaga kũrutwo wega ũhoro wa ũrĩa tũkwamũrĩra kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wa ũnyinyi, tũrute magongona marĩa mabataranĩtie. Hau no kũhutia ndĩrahutia, na no tũkũrutwo wega nĩgetha tũkũrage marigithathi maitũ. Nĩ harĩ na ũhoro ũcio wa gũkũra marigithathi, nĩ tondũ nĩ twaremereirwo na marigithathi mangĩ nĩ maingĩrire kaburi-inĩ. Haleluya! Marĩa mataingĩrĩte kaburi-inĩ nĩmo gĩthĩna mũciĩ, nĩ tondũ meragwo makoragwo manyitĩtwo nĩ roho wa ndirĩ, roho mũũru mũno ũcokagia arĩa angĩ na thutha, roho wa ũrimũ mũũru mũno. Ndiũĩ kana nĩ tondũ nĩo makĩongire gĩthana, no ndĩretĩkia atĩrĩrĩ nĩo mambĩrĩirie, na nĩ harĩ na ũhoro ũcio wa igongona rĩa gũkũra marigithathi. Angĩkorwo ndũrĩ wahota kana ndũrĩ wonererio njĩra ya gũkũra irigithathi, karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na mũthenya wa Thursday, every Thursday kuma rũcinĩ, ndungata ya Ngai nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa kĩgongona nĩgetha ũke mwaranĩrie na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ, ũtarĩrio wega na wĩrwo wega ũhoro wa ũrĩa ũgũkũra irigithathi. Koguo kĩambĩrĩria nĩ kĩrĩ bata mũno makĩria. Haleluya! Irigithathi rĩu nĩrĩo rĩatũmirwo wĩtwo mũtumia, nĩrĩo rĩatũmirwo wĩtwo mũthuri. Haleluya! Rekei tũmenyerere kĩambĩrĩria, nĩ tondũ wa Ngai. Ndinamenya nĩkĩ gĩatũma tũingĩre hau, no tũraingĩra nĩ tondũ wa ũrĩa tũkwambĩrĩria mahoya namo. Ĩno nĩ Sunday ya mbere ĩna maũndũ mega, tondũ kĩambĩrĩria nĩ kĩrĩ bata. Haleluya! Tuonaga wega atĩ ona
kiambĩrĩria kia maũndũ mothe ũngĩambĩrĩria ũndũ ũfail ũrĩ ikaraga ũfĩrĩte na nĩkĩo wonaga ona hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na hau kabere tũreranaga Ngai niĩ mandarũga mwaka ndambĩrĩria mwaka mwerũ na maithori woi ngũtũra ndĩraga haleluya ndambĩrĩria mwaka mwerũ na gũtangĩka twerwo tũtigatangĩke ngoro nĩ twĩhokete Ngai reke twĩhoke Ngai tondũ nĩwe hinya witũ twĩhoke Ngai nĩwe ũteithio witũ twamwĩhoka nĩ tũkũmwenda makĩria gũkĩra ũrĩa tũramwendete hĩndĩ ĩrĩa Ngai aingĩra thĩinĩ wa ndari ataraga mĩthenya agathiĩ na matena na mawĩra marĩa arutaga haleluya na mũthenya nĩ ũrĩ mathaa kuma hĩndĩ ĩrĩa waima gĩtanda-inĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kũrĩ ũkwambĩrĩria nakuo na ũrĩa wambagia rũcinĩ nĩguo ũndũ ũcio gũtindagia mũthenya mũgima harĩ na kĩambĩrĩria kĩa wiki wambĩrĩria na wiki njega ũndũ ũrĩa wambĩrĩria naguo nĩ ũgwĩkĩraga hinya ũgagũkinyia kũrĩkĩria wiki ĩyo harĩ na ũtari wa mĩeri na twĩnayo mĩeri 12 na ũtari-inĩ ũcio nĩkĩo tũgĩaga na mahoya ma o mweri ũtari-inĩ ũcio tũkĩrĩkanĩra na mũraika akĩigua agĩkĩra wũira na nĩkĩokaga o hĩndĩ ya monthly prayers Friday ya mbere agoka nĩgetha oe mariboti atwarĩre Ngai na monthly ĩno yerekeire nĩ ya mweri 6 mweri wa kerĩ tũgatara mĩeri hena ũtari wa mĩeri haleluya tũgoka ningĩ ibuku rĩa ndari ũtari-inĩ wa mĩaka haleluya na nĩkĩo tũkaga tũkarĩkĩrĩria na mweri wa mũico mwaka tũkauga nĩ twahinga mwaka maũru marĩa mararĩ mwaka-inĩ ũcio tũkamahinga tũkera Ngai atũhe kĩambĩrĩria kĩerũ ũru ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa ngoro yaku ũkaũhinga ũkambĩrĩria ũndũ ũngĩ ũrĩa harĩa Saitani arakuoheirie ũkathũkũtaga ũkarakaraga nĩ tondũ nĩ warĩrio ũkaga kwambanĩrĩria na Ngai wega tũkahinga maũndũ macio tũkaiga nĩ kĩambĩrĩria kĩega kwoguo na harĩa Saitani arokaga na kĩmako gũkũmakia wĩra-inĩ wa Ngai agĩcaragia ndoto tutu nĩgetha magũkĩrĩre makweherie magũkĩrĩre makũnine hinya ũmenye atĩ Ngai nĩ aratũmire maũndũ macio mahingwo tũrahinga mwaka twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩerũ ũndũ ũrĩa ũratoririo naguo mũrata ndũgetĩkĩre ũgũtoria ihinda-inĩ rĩrĩ toragia ũru nĩ tondũ wa gwĩka wega twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mawega kĩambĩrĩria-inĩ gĩa ũtugi kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũhoti haleluya inyuĩ mũrokĩra na mũroka mũingĩrĩte twĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Johana 14 mũraini wa kerĩ nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ gũtangĩrĩ ũguo nĩ ingĩrĩ kũmwĩra nĩ gũkorwo ngũthi kũmũthondekera handũ haleluya nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ gũtangĩrĩ ũguo nĩ ingĩrĩ kũmwĩra kwoguo Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ no aratũririkania nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ nyũmba yawa kwĩna gĩtũũro kĩa mĩrimũ mĩthemba ĩrĩa ahonanagia ũhonio wa mĩrimũ ya mĩthemba thĩinĩ wa gĩtũũro kĩmwe kĩa nyũmba ya baba nyũmba yawa ĩna itũũro nyingĩ gũtangĩrĩ ũguo Jesu nĩ angĩtwĩrĩte nĩkĩ gĩgũthĩnagia ngoro ũhonokio waku ũgatũũra ũtirithaga mwaka ũgathira ũkahinga ũkambia mũtiritho mwaka ũgathira nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ gũtangĩrĩ ũguo Jesu nĩ angĩtwĩrĩte kwoguo wĩharĩrĩrie mũrũ wĩharĩrĩrie mwarĩ na wĩtĩkĩre ũke tũtwarane kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mahoya ma Sunday ona motungata marĩa mangĩ mothe mathiaga na mbere thĩinĩ wa TV ya mũrata thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai gĩa Theophilus Church nĩ tondũ kũrĩ na maũndũ mega thĩinĩ wa itũũro iria Ngai arĩtie ũhoro wacio
turithiaga tukiguuragirio gituro o ithana ndagika turithiaga tukiguuragirio ituro ici nyingi cithiini wa nyumba ya Ngai na uka tuguuraguorie hena gituro kiega ni ukuona gituro giaku kiria uturaga ucaragia na wiriragiria hena kindu gia gugukura nigetha gikwerekerie wega uthamaki-ini wa Ngai wagirirwo ni mahinda na wagirirwo ni mwaka gituro kimwe murata wa Ngai ri githiini wa maandiko ma Thimo 11 ngwihoka ni muraini wa 11 ketutige kubahatisha reke turore kana niho Thimo 11 na muraini wa 11 hallelujah Thimo Psalm Proverbs Thimo 11 toigue kiu ni gituro kimwe maandiko maroiga atiriri tondu wa kirathimo kia andu aria athingu itura ni gutugirio ritugiragio hallelujah na muthenya wa umuthi ni urerwo kwina kirathimo kwina gituro kiretwo kirathimo thiini wa nyumba ya baba nyumba yawa ina ituro nyingi gutangire oguo Jesu ni agitwirite ati tondu wa kirathimo kia andu aria athingu itura ni gutugirio ritugiragio no kanua ka andu aria aganu ni kungaurania kari ngauranagia hallelujah kanua ka andu aria aganu ni kungaurania kangauranagia itura kwoguo ukumenya we muthingu atia ni tondu wa kuingira gituro gia kirathimo ugatarwo we muthingu itura rigatugirio ni tondu waku ndugiukiogire kirathimo giaku nigetha itura ria kigongona giki ritugirio na hindi iria wona thiini wa kanua gaku kurauma o uhoro wa kungaurania na gukura andu kumamunyura kumeheria ukimaingataga ukimahoyagira mahoya moru nigetha mehere makweherere uhote gwika maundu maku ma waganu maria maturite mahithitwo thiini waku wona rurimi rwaku rukiuga ni ukungaurania kana rwanjia gukirira utungata muna menya we mwaganu na urangaurania itura ria kirathimo reke twetigithukanie na maundu macio tuoe itura riu rimwe na twerana atiriri ituro ne nyingi thiini wa nyumba ya awa o uria turigomanaga thiini wa mugomano wa rucini mahoya ma rucini o muthenya na mahwaini o muthenya magomano maria marikoragwo kuo ithomo ciothe no thinjiri wothe na mawira mothe nginya guthathaia Ngai na kumuthaitha na kumuinira maundu mothe tuguthie tukiguuragirio ituro icio tugiuka kuhinga mwaka ne tukaigana ne tukaigana ma nyumba ya awa nere ituro nyingi tondu gutangire oguo Jesu ni agitwirite maandiko magathie na mbere makoiga atiri muraini wa gatatu na ndathie ndamuthondekera handu ni gucoka ngacoka ndimutware mugaikarage o hari nie niguo hari ande na inywe mugiage ho hallelujah Jesu ni aratwirira wega ati athie guthondeka handu na harika ni egutugira nigetha tugieho tuikarage hamwe nake hallelujah maandiko ni matwiraga wega thiini wa ibuku ria kuguuririo ati ni hindi iria turi thiini wa hema ya Ngai andu a Ngai mathiaga makioragwo mathithi mao magekiragwo ruri nigetha na mbere ya Ngai aigite ya 144 irikie gukinya na yarikia gukinya kana uhoro uyu wakinya tuturi tuothe twathi
Jesu agere kanitha wake, Jesu oke akogere we negetha haria ari wonawe ogieho. Rekei twiriririe kwihoka Jesu na kumwenda ihinda-ini riri turambiriria mahoya ma kiumia kia mbere. Maandiko marathie na mbere makoiga atiriri, muraini wa gatano, Toma akimwira Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ, nayo njĩra rĩ twakĩmĩmenya atĩa? Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ, we nĩwe ũĩ kũrĩa ũrathiĩ, ona njĩra rĩ tũgũkĩmĩmenya atĩa? Njĩra tũiguire nĩ ũhoro wa ma, na hinya wa kwambata nĩ Mwathani. Hallelujah. Tũigue mũraini wa gatandatũ, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ Ithe witũ atokeire harĩ niĩ. Hallelujah. Nĩ twaririkanio wega, kuoguo angĩkorwo ũhonokio waku nĩ ũragĩte gĩko, cokerera Jesu Kristo, nĩ tondũ ndũkinya harĩ Baba ũtagereire harĩ Jesu, ũtohoretwo nĩ thakame, ũtahonoketio nĩ thakame, ndũkinyĩra Baba ũtambĩte gũtherio nĩ thakame ya gatũrũme. Hallelujah. Ndũkinyĩra Ngai ũtaonanĩte na ũrĩa arĩ we muoyo. Jesu nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na nĩwe muoyo ona kũriũka nowe. Hallelujah. Kũrĩa thamiri cirakuĩte, twĩtĩkĩre thakame ya Jesu Kristo aciriũkie, tukorwo na mwanzo mwega, tukorwo na kĩambĩrĩria kĩna hinya, negetha tuhunjie injiri tũturi tuothe twa thĩ. Jesu akĩgĩra kanitha tukorwo tũithĩranĩtie, na mũmenye Jesu ndarĩgĩra kanitha ũhoro ũyũ mwega ũtahunjĩte tũturi tuothe twa thĩ. Na nĩ ũĩ wĩ wa goro na wĩ wa bata, we nĩwe ũrahũthĩka kũhunjia tũturi tuothe twa thĩ. Na kuoguo ngakwĩnyihĩria, ngakũhoya na ngagũthaitha, ngakwĩra atĩrĩrĩ, ũka tũtwarane, njĩra ĩna thĩna nĩ njeke, ũka tũtwarane, ndũngĩthiĩ wĩ wiki, njĩra nĩ thũku na kwĩ mogwati maingĩ, ũka tũtwarane, nĩngũkuonia mũciĩ. Hallelujah. Ũcio nĩ Jesu ũraria, nĩ Jesu ũretana arakwĩra ũka tũtwarane na nĩngũkuonia mũciĩ. Tondũ Toma auga kũrĩa ũrathiĩ tũtiũĩ, ona kũrĩa ũrathiĩ ithuĩ tũtingĩmenya. Ũka, karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ũka ũgerie Mwathani mwaka-inĩ ũyũ, ũmũcame wone nĩ mwega, wone nĩ ũkũhĩngĩcũranĩrwo kĩhĩngĩca kĩrĩa ũkoretwo nakĩo ihinda iraihu, wone nĩ ũgũtaũrĩrwo maũndũ marĩa matũrĩte marĩ kĩriga ihinda iraihu. Kwoguo ũka tũtwarane, ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, mũngĩramenyete awa onake, na thutha ũyũ mũgũtũũra mũmũĩ, na kũmuona nĩ mũmuonete. Hallelujah. Tũngĩramenyete Jesu ona awa nĩ tũngĩmũĩ. Hallelujah. Mũraini wa 8, Filipu akĩmwĩra Mwathani, tuonie Ithe witũ na nĩ tũkũiganwo. Hallelujah. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, githĩ ndũire na inyuĩ hingo ĩigana ũũ? Nowe Filipu ũikaraga ũkaga kũmenya. Mũndũ ũnyonete nĩ onete Ithe witũ. Nĩ atĩa tondũ wa njĩra tuonie Ithe witũ?
kaĩ ũtetĩkĩtie atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa ithe witũ, nake ithe witũ thĩinĩ wakwa. Haleluya. No tũrathi tũkĩririkanagio na tũkĩragwo. 10. Kaĩ ũtetĩkĩtie atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa ithe witũ, nake ithe witũ thĩinĩ wakwa. Ciugo iria ndĩmwĩraga inyuĩ ndiugaga ndĩrĩte niĩ mwenyewe. Ithe witũ nĩwe wĩkaga maũndũ make atũire thĩinĩ wakwa. Njĩtĩkiai atĩ ndĩ thĩinĩ wa ithe witũ, nake ithe witũ thĩinĩ wakwa. Kana mwĩke atĩrĩ, mũnjĩtĩkie nĩ ũndũ wa mawĩko macio mo mene. Ndakĩmwĩra atĩrĩ mũraini wa 12, o mama ũrĩa wĩhokete-rĩ, maũndũ marĩa niĩ njĩkaga we no amekage onake, ona eke manene kwĩ macio, nĩ ũndũ ndathiĩ gwĩ ithe witũ. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu aragia na arutwo ake, nĩ amerire, tuona araria na Toma na akaria na Filipo, akĩmera maũndũ marĩa niĩ njĩkaga, tondũ ndathiĩ gwĩ ithe witũ, ona inyuĩ no mũmeke makĩria. Kĩu nĩ gĩtũũro kĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũhoro wa ciama na morirũ, maandĩko thĩinĩ wa Mariko 16, maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 18. Maũndũ macio ona inyuĩ no mũmekage na mũmeke makĩria ona gũkĩra ũrĩa Jesu ekire. Koguo hinya gĩtũũro kĩa maũndũ marĩa Jesu Kristo ekaga kĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kĩna ũhoti mũingĩ wa ciama na morirũ. Koguo kuhĩrĩria na ũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na maũndũ maya mothe no ũkũmona tondũ Jesu Kristo nĩ arekereirie na akehokera andũ maũndũ macio mena hinya na mena ũhoti ma gũkuohorithania na maũru marĩa matũũraga makuoheirie njĩra-inĩ, nĩgetha wĩhoyagĩre Ngai wĩna thayũ, wĩtĩkagie Ngai wĩna thayũ, ũmwĩhokage wĩna thayũ, umagarage na thayũ, na ũkarĩkagia wĩna thayũ, na itũũra rĩgĩage na gũtũũgĩra. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 13, naguo ũndũ o wothe mũkahoya na rĩĩtwa rĩakwa nĩngawĩka, nĩgetha ithe witũ agocithagio nĩ ũndũ wa mũriũ. Haleluya. Nĩ wona haha nĩ herwo maũndũ marĩa Jesu ekaga twĩna hinya makĩria, kana kĩgongona kĩna hinya makĩria gwĩka maũndũ na manene kwĩ macio. Naho haha na ithuĩ twerwo arĩa tũroka thĩinĩ wa kĩgongona atĩ maũndũ marĩa tũrĩhoyaga Jesu Kristo nĩ arĩmekaga. Haleluya. Reke tũigue. Naguo ũndũ o wothe mũkahoya na rĩĩtwa rĩakwa nĩngawĩka, nĩgetha ithe witũ agocithagio nĩ ũndũ wa mũriũ. Hena gĩtũũro kĩngĩ gĩa kũhoya na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũhoya tũkĩgwetaga Jesu Kristo, ti kũhoyaga tũkiugaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maandĩko maya no matwĩraga kwĩna Jesu Justo, kwĩna Bari Jesu. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya tũkorwo makini mũno. Ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Haleluya. Koguo kĩu no gĩtũũro kĩngĩ. Koguo nĩ harĩ na mahoya ma kũiguo, kwĩna mahoya ma kũiguĩkana twahoya twĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Akorwo nĩ mũnyenda-rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa, na niĩ nĩngahoya ithe witũ, nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene. Haleluya. Akorwo nĩ twenda Jesu Kristo, nĩ tũrĩmenyagĩrĩra maathani, nake nĩ akahoya ithe, nake nĩ agatũhe mũteithia ũngĩ aikarage na ithuĩ tene na tene.
Hallelujah. Netuhetwo muteithia ni Ngai. Tondu riria twetikirie na tukihonoka nitwaheirwo muteithia. No muteithia uyu ri nituremereirwo ni kumuhe kiria ariaga. Muteithia uyu ariaga mahoya. Hallelujah. Ngai ariaga kigoco. Nake muteithia ariaga mahoya. Wona waremererwo ni kuhoya, muteithia uyu urero eguturania nawe tene na tene. Niego gutigira gatagati tondu nduramuhonia mahoya. Muteithia uyu twereirwo ni Jesu Kristo na akirira arutwo ake thiini wa atumwa igiri ati wona athie ni akareka muteithia oke. Na maandiko matwiraga hindi ya Pentecost ya kinya o thiku ya 50 ati Roho Mutheru ni okire akiikoroka iguru ria mundu o mundu makiambia kwaria na rwario rweru. O mundu aragia na rwario rwake obetwo ni rurerembe rwa mwaki kuringana na uria Roho Mutheru amahotithagia. Muteithia ucio ungiaga kumuhonia na mahoya, ungiaga kumuhonia na maru, ukumenyera no kuhana ta mukebe ona kana ta thani iria ithiini wa maandiko ma ibuku ria Korintho 13 maria magambaga karagaca. Hallelujah. Makanegenaga na matiri undu maragamba. Kwoguo reke twende Jesu Kristo nigetha ihoya riria gutuhoera hari ithe ria kwambiriria mwaka rikorwo na ithue twendane na maru na guthaitha Ngai kumuhoya na kumucokeria ngatho. Roho Mutheru ahuna ni eguikara na ithue nginya tene na tene. Maandiko makoiga atiriri 17 na niwe Roho uria wama uria utangihota gwitikirwo ni kirindi gia guku thi nigukorwo gitimuonaga ona gitimui. Inyuiri nimu ramumenya nigukorwo ni atuire ona inyui na ni akamuikaria o ngoro thiini. Hallelujah. Kirindi gia guku thi kiona wina roho ucio ni kiambururukaga muno na gikambia kuruta funjo, gikambia kuona uyu ni mwiro wake. Hau ucio no roho. Hai ukambia gukunya andu kanitha-ini. Ucio no roho. Ai twagirirwo gwiciria horo wa mundu ucio no Roho Mutheru kweli. Roho ndendetwo ni kirindi na kwoguo we warituhiria kanitha wa Ngai wira ni tututu na gukirira ndungata cia Ngai cenjia na ugaruruke. Uyu ni mwaka mweru na ni ihinda rieru. Gio ni Roho Mutheru wa Ngai tondu mundu wina Roho Mutheru ndonagira mundu uri ungi mahitia. Ni kurunga arungaga mahitia mau na akenda mundu ucio akamuonereria njira iria agirirwo ni kugera. No ti kwanjia gucomora mundu umwe kimwira eni uronire eni uraiguire eni tathie tareke uikare wone mitugo iria nayo wone ona akihoya. Ucio no roho. Hallelujah. Roho ucio Mutheru we nake ni umuwi na aikaraga thiini wa ngoro. Maandiko makoiga atiriri verse 18 ndikumutiga ta ciana cia ngoriai niguka ngoka kuri inyui gutigairie ihinda inyinyi kirindi gia guku thi kiage gucoka kunyona. Indi inyui ni muri nyonaga na tondu nie ndi muoyo inyui na inyui no muture muoyo. Hallelujah. Muthenya ucio ni mukamenya ati nie ndi thiini wa awa na inyui mwe thiini wakwa na nie ndi thiini wanyu. Hallelujah. Uria woikaraga na maathani makwa na akamamenyagirira ri ucio nowe unyenda nake uria unyenda ni ariendagwo ni awa ona nie ni ndiri mwendaga na ndionithagie we. Hallelujah. Uria wenda Jesu Kristo ni ari mwionithagia
koguo riria wagia na kweyonithio ni Jesu Kristo ni undu wa kumwenda na kuigua maathani na kumahingia umenye ugutuika threat kuri kirindi giathi tondu marigucaragiria na magakuonagira mahitia. Hallelujah. Makwanjia kuoya thimongo tondu wina Jesu na ndagakurekereria. Kiugo gitwiraga wega Ngai ndagatiga roho wake kwa ngoma. Hallelujah. Ndanyuanagira gikombe kimwe na daimono na ndagitura nyumba ituritwo ni ndwira. Koguo we ni tondu wa kwenda tu Ngai, ni tondu wa kwenda wira wa Ngai, Jesu arikwiyonithagia, ariturage thiini waku, urigiaga na ngogoyo thiini waku, urigiaga na ruru thiini waku. Ndukahuahũĩrwo ni uhoro wa ma, ndukanyihanyihĩrwo ni uthingu wa Ngai. Urithiaga na ndunoge, uriambagĩrĩria na mwambĩrĩrio mwega, ukarĩkĩrĩria na mũrĩkĩrĩrio mwega. Ũrendithagia andũ Jesu nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mĩromo yaku. Na kuoguo rĩ ũkatũtwarane njĩra ĩna thĩna nĩ njeke, ũkatũtwarane ndũngĩthiĩ wĩ wiki, njĩra nĩ thũku na kwĩ mogwati maingĩ, ũkatũtwarane nĩngũkuonia mũciĩ. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũgomano wa rũcinĩ, gĩthomo kĩa rũcinĩ, kanitha wa rũcinĩ. Ngai akwende makĩria na atũme ũmwende makĩria na wende Jesu Kristo nĩgetha kũhotithagie nginya kũrangĩrĩria ndwĩra ona kũrangĩrĩria tũng'aurũ. Ũrũgame ta njambaki tũrũe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ona andũ aitũ. Ngai akũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Hallelujah. Amen. Thengio Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ twagũtĩa, twagũkumia na twakũinamĩrĩra. Twĩnyihĩtie ngoro citũ gwata mwĩrĩ Mwathani, twĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani, twĩ gĩthĩnjĩro-inĩ Mwathani, twakũhoya Mwathani ũtũririkane. Twahoya twĩnyihĩtie tũkĩhoya gwĩtĩkĩrĩka harĩwe. Theria ngoro citũ Mwathani, tũrahera mehia maitũ mothe marĩa twanakwĩhĩria tũkĩona, tũgĩciria, tũgĩtarania na tũkĩigua, ũrĩa twanagerera njĩra itangĩkũgocithia, mehia ma ũremi na gũgũkararia. Tuohere Mwathani, tũtherie na thakame yaku ya gatũrũme, gĩtũmi nĩ ũtwendete Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũtukũ ũcio Mwathani warĩkia gũthira na twakorwo twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Nĩ thengio, amũkĩra ngatho citũ, twateithia rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, twaiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũnene wa anene, wĩ Ngai wa ngai ciothe. Tũragoca rĩtwa rĩaku, twamenya ũyũ nĩ mwambĩrĩrio wa mwaka Mwathani, na nĩ thengio nĩ mwaka ũcio ũrarĩkirie gũthira, na tũrambĩrĩria mwaka mwerũ tũtarĩ handũ haratũtura Mwathani. Nĩ thengio, nĩ thengio, amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ. Ngai tũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩwe twĩhokete, nĩwe tũcũthĩrĩirie. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku, ĩno nĩ nyũmba yaku ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twacokia ngatho twaririkana ti mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna kĩgongona kĩrathi na mbere kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ndungata yaku Mwathani Bishop John Gĩthiri. Tũro mũrathimĩte, tũro mwambararĩtie. Ngai witũ wĩ Ngai, ũtungata ũrĩa ũgũthiĩ na mbere nyũmba-inĩ yaku ũhithe thakame-inĩ ya gatũrũme. Tũmi wĩra wa Saitani nĩ kũharagania na kũnũha, ũkaga gũthikĩrĩria marĩa mothe marathi na mbere, ageterera andũ ngĩti-inĩ akamuonia ũguo tiguo. No ithuĩ twĩ haha tũkiuga ũguo nĩguo, tondũ Ngai witũ nĩ ũtwendete, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũrakũgoca twamenya wĩ Ngai,
twakwambararia twamenya nĩ ũtwendete ũtũmenyereire hamwe na rũciaro rwitũ Mwathani, na nĩ thengio nĩ Pastor Lucy Mwathani. Ngai witũ nĩ ũmũhete hinya Mwathani, nĩ ũmũhete ciugo thĩinĩ wake Mwathani, nĩ atwarĩria ũhoro wa marigithathi Mwathani. Marigithathi maitũ tũkĩmagia Mwathani, tũtiamenyaga gwĩ kũndũ kũrutagwo magongona, no nĩ atũririkania Mwathani, tĩ Mwathani tũcokie marigithathi maitũ igongona-inĩ ciaku Mwathani, na nĩgetha kũrĩa guothe marĩthiaga magacemania na irathimo. Marigithathi maingĩ nĩ mahurunjũkĩte nĩ ũndũ wa kwaga kĩrathimo kĩa mũciari wa kĩroho, kũrĩa mathiĩ magathi makoragĩrwo na kũu, kũrĩa mathiĩ makanyua njohi itarĩ gĩtũmi, airĩtu magathiĩ mĩtugo-inĩ mĩũru, anake magathi macohi-inĩ nĩ ũndũ wa ũrigithathi Mwathani. Nĩ thengio nĩ Pastor Lucy Mwathani, na nĩ thengio nĩ ũmũhete kiugo thĩinĩ waku. Ngai witũ nĩ tũkũririkana marigithathi Mwathani, gũtiramakania mĩaka ĩrĩa ĩthirĩte, ta kũmenya ihinda rĩrĩ nĩguo twamenya, na nĩ tũkũmenya, na nĩ tũkũmenyithia aingĩ, na ũndũ nĩ mathikĩrĩria arĩa mena matũ nĩ mekũigua, na nĩgetha matikoragie ciana ici ciakwa nĩkĩ ciekire, nĩ kwaga kũmenyerera marigithathi. Tĩ twamagia tuonire tarĩ o mũtugo, twakũhoya Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũtuonie njĩra o ta ũguo twabundithio nĩ Pastor Lucy, ũrĩa tũgũcoka nyũmba-inĩ yaku tũkuĩte marigithathi na tũkuĩte magongona Mwathani magũkũra marigithathi maitũ kombo-inĩ kũrĩa matũra marigicũkĩte. Ngai witũ rikwo nĩ tha Mwathani, Ngai witũ wĩ mũnene, wĩ mũnene. Nĩkĩo ciana cia Isiraeli matũra mathiũrũrũkĩte Mwathani, gĩtũmi matiarĩ na magongona Mwathani, matũra marigicũkĩte kũrĩa Sinai Mwathani. Ngai witũ nginya ũkĩigua tha Mwathani, ũkĩmera mathĩnje Ngai mekĩre mĩrango yao thakame, na nĩgetha marute kuo Mwathani. Ngai witũ ũguo nĩguo mekire, makĩhaka mĩrango yao thakame, mũraika wa gĩkuũ kokire ahĩtũkĩte. Ngai witũ wa matu-inĩ agĩthiĩ nyũmba iria itarĩ na thakame. Ngai witũ ũkĩhota gũkũra Isiraeli ũkombo-inĩ, ũkĩmaringia iria itune Mwathani, maringa iria itune. Ngai witũ Miriam akĩoya ndarama mũkĩinĩra rwĩmbo rwerũ. Ngai wa matu-inĩ wĩ mwega, Ngai witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ, gĩtũmi Mwathani nĩ twamenya kũrĩa tworĩire, tĩ twaringa iria itune Mwathani, wa maringia moire ndarama magĩkũinĩra rwĩmbo rwerũ, na ithuĩ nĩ tũkũina rwĩmbo rwerũ Mwathani mahinda-inĩ marĩa tũkũrehe ciana citũ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, gĩtũmi Mwathani tũtiroĩ Mwathani, no nĩ twakena nĩ ndungata yaku. Tũũra mũrathimĩte, tũũra mũtongoretie, tũũra mũrigicĩirie na rũirigo rwaku. Thũ ciake ingĩkamuma thutha Mwathani, ũgaciharaganĩria njĩra mũgwanja, mũhithage thakame-inĩ ya gatũrũme. Thengio Mwathani, thengio nĩ rũciinĩ rũrũ rwega Mwathani, tũkĩrĩte twĩ muoyo-inĩ ũyũ. Ngai wa matu-inĩ nĩ tũronire mwaka wambĩrĩria, icio nĩ ngari iraringanire Mwathani. Ngai witũ kũrĩa Kisii na gũkũ ikamba-inĩ Mwathani, icio nĩ nyũmba iramomokire Mwathani, no arĩa me thĩinĩ waku Mwathani matirĩ hĩndĩ marĩmomokerwo, tũtingĩmomokerwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Rikwo nĩ tha Mwathani, angĩ mararĩ aciari maracokaga mawĩra, magĩũkaga gũcokia ciana ciao macukuru, marathirĩra kũu, tũgĩũkĩra mweri igĩrĩ, icio nĩ ngari Machakos, kũrerwo amwe andũ 8 me mocarĩ, arĩa angĩ mathibitarĩ, kũrĩa kũngĩ nĩ Kisii, amwe me mocarĩ, arĩa angĩ me mathibitarĩ. Irikwo nĩ tha South B Mwathani, nyũmba nĩ momokire, andũ maramomokeirwo kũu thĩiniĩ. Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, tũtirĩ hĩndĩ tũrĩmomokerwo Mwathani, gĩtũmi nĩwe tũcũthĩrĩirie Mwathani, mwĩhoko witũ wothe nĩ harĩ we, tũtirĩ no ũngĩ tiga we Mwathani. Nĩ tumĩte thutha ndungata yaku Bishop Mwathani, nĩ atwarĩirie ciugo cia goro, nĩ atũhete mwĩhoko wa gũtũra, nĩ aratũrathĩire mwaka ũyũ Mwathani, tĩ kuma Januari nginya December gũtirĩ ũmwe witũ kuona mathĩna, gũtirĩ ũmwe witũ kuona ũru. Ũguo nĩ tũkenete nĩ kĩgongona gĩkĩ, tũrigicĩrie na thakame ya gatũrũme, hitha Ngai witũ ndungata ciaku thakame-inĩ yaku. Wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mũnene. Angĩ me mathibitarĩ, mena maruo ma ngoro na ma mwĩrĩ, maririkane Mwathani, na arĩa angĩ
maratwarĩra mĩciĩ-inĩ mwathani othe maririkane kũrĩ arĩa matehotaga atumuna cio nje ciana cia ndigwa atumia ndigwa othe maririkane mwathani angĩ mekorokoro nĩcio citarĩ cia kĩhoto mohore Ngai ona arĩa mohirwo na makinya kũu magĩkũherera mohore mwathani mainũke mĩciĩ-inĩ yao magagũtungatĩre me mĩciĩ-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrambarario tũkwĩnyihĩirie twĩ gĩthĩnjĩro-inĩ Ngai witũ gĩkĩ nĩ kĩgongona Ngai witũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kiumanĩte na kũrĩwe Ngai witũ tũkaga gũkũ mwathani tũkohorwo kombo-inĩ tũkaga gũkũ tũkuanĩtie mĩrigo mĩritũ tũkiuma mũrango ũrĩa tũkoima mwathani tũigĩte thĩ tondũ Ngai witũ nĩ tumĩte njamba ĩrĩ hinya mũrĩithi mwega mũrĩithi agakena rĩrĩa akona ciothe nĩ ciaumĩra rũru-inĩ Ngai witũ wĩ Ngai nĩwe tũratĩĩa mũrĩithi agatiga mbũri 99 rũru-inĩ athiĩ agacarie we mweyũrĩte ũguo nĩguo ndungata yaku ĩkĩte ateng'eranĩtie na ng'ondu ciothe iria ciũrĩire gũkombo-inĩ Ngai witũ wĩ Ngai nĩ twakũnenehia na twagũtĩĩa mwathani twagatha rĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru ririkana nĩ tũtigire mĩciĩ mwathani tũroka mwathani kũmathia ũthamaki waku Ngai witũ wĩ Ngai we nĩwe ũrarĩ na Joshua ũkĩmwĩra athondeke hiũ cia mahiga na nĩgetha agimarithie Isiraeli Ngai witũ wa matu-inĩ tondũ arĩa maimĩte Misiri matiarĩ agima acio nĩ makuĩrĩire werũ-inĩ Ngai witũ baba akĩoya hiũ cia mahiga akĩmagimarithia na rĩrĩa amagimarithirie ũkĩmwĩra nĩ wamehereria ũru ũrĩa maimĩte naguo Misiri nĩguo mahotire kũringa Jorodani makinya Jorodani magĩkora Ngai witũ rũĩ-inĩ rũiyũru maitũ mahoya tondũ nĩ magimarithĩtio Jorodani ĩkĩhũa makĩhota kũringa magĩthiĩ makĩgwatĩra itũũra rĩa Jericho na ithuĩ twĩ haha mwathani step icio ciothe nĩ tũthiĩte twanagerera mathĩna-inĩ twanathiũrũrũka no Ngai witũ nĩ tũrĩkĩtie kũringa Jorodani gĩtũmi twĩ nyũmba-inĩ yaku ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩwe tũragoca twakwambararia twakwĩnyihĩria baba witũ tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we mwathani twarengerana kĩgongona gĩkĩ mbere yaku mwathani tũkĩririkana andũ aku mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mareharĩria gũka mwathani kĩgongona-inĩ ohora andũ aku mwathani ona arĩa magondereire ona arĩa mohetwo nĩ ũrĩa mũũru mohore mwathani moke magũtungatĩre moke mamathie ũthamaki waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rathima Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata ũrĩa wothe ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani ũhithe thakame-inĩ ya Jesũ ndungata yaku mwathani Ngai witũ agĩũka gũtwarĩria mũhithe thakame-inĩ ya Jesũ thũ ciake ingĩkamuma thutha mwathani ũcihurunjĩre njĩra mũgwanja kũgerera thakame yaku ya gatũrũme rathima andũ aku rathima Ngai witũ andũ aku baba rathima arĩa marutaga wĩra baba kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmarigicĩrie na wega waku mwathani ũmahithe thakame-inĩ ya gatũrũme matũre matungatĩire nyũmba yaku mwathani gĩtũmi nyũmba yaku nĩ ũhoranaga ũkombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ waririkanire Isiraeli mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ mwathani magagĩa kũrĩa na kũnyua ũkĩmatuthũrĩra gĩthima werũ-inĩ mahũta ũkĩmahe mana Ngai witũ wa matu-inĩ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩhũtĩra rũgendo-inĩ rũrũ tondũ mwathani nĩ ũrĩkĩtie gũtũruta ũkombo-inĩ nĩwe Ngai ũcio tũratĩĩa twagũkumia na twakwambararia twanenehia rĩtwa rĩaku wĩ mũthamaki wa thamaki wĩ Ngai wa ngai ciothe twatĩĩa rĩtwa rĩaku mwathani twaiga wĩ Ngai twĩna mapasta makoragwo na pastor Lucy gũkũ othe maririkane mwathani arĩa makoragwo me rungu rwa ndungata yaku bishop mwathani na arĩa mamũiguaga na makamenya nĩ ndungata yaku tũũra marathimĩte tũũra mahithĩte thakame-inĩ yaku mwathani tũũra wĩgocithĩtie na kĩgongona gĩkĩ kĩgongona kĩrutaga andũ kombo-inĩ wĩ Ngai wĩ Ngai twagũtĩĩa na twagũkumia twakũnenehia mwathani tũhotage gũthikĩrĩria ndungata ciaku magĩtwarĩria toguo twarĩrio nĩ pastor Lucy mwathani torĩa tũkwarĩrio nĩ bishop mwathani ona ũrĩa ũngĩ ũkũrũgamarie mwathani we nĩwe ũrarĩ na Musa mwathani hĩndĩ ĩrĩa arerire ciana cia Isiraeli mathiĩ kĩrĩma-inĩ na nĩgetha maheo maathani maigua marurume na ngwa makĩũra Musa akĩambata wiki
na ndiraneirwo Mwathani amarehera Mwathani agikinya agikora mehitie matharaneirie werũ-inĩ mekĩte maũndũ matarĩ na njĩra mageka maũndũ matangĩkũgocithia magĩtũma Musa akarekania Mwathani twakuhoya Mwathani ndukanareke ndungata yaku Mwathani oke akore twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia magatũma arekie Mwathani marĩa wamuneire marĩa tũtongoretie namo Ngai witũ wĩ Ngai twetia kĩrathimo kinya kwĩ ciana citũ twetia kĩrathimo kũrĩ Ngai witũ athuri aitũ twetia kĩrathimo kũrĩ atumia aitũ twakuhoya tũrigicĩrie na thakame yaku tuhithe Ngai tuhithe Mwathani mitino ya barabara Mwathani andũ aku me mocarĩ arĩa angĩ me mawodi twakuhoya igwĩre bũrũri witũ tha Mwathani ũyũ Ngai tha witũ bũrũri Mwathani kũrĩa Mwathani kwĩna magongona marutĩtwo magatũma ngari iria ekũgũthana Mwathani ũka Mwathani ũtũiguĩre tha ũyũ bũrũri nĩguo watũheire na twĩ gũkũ na tũtirĩ hĩndĩ tũriuma kuo ũguo twakuhoya Baba ũririkane bũrũri witũ wa Kenya bũrũri wa Kenya ndagĩka ĩno Mwathani tũrarĩire thigũkũ thikũ itithirĩte ona cigana no andũ nĩ kũrĩra mararĩra arĩa angĩ maroragirwo nĩ njohi mũtumia akaingĩra nyũmba kũnyua njohi akoragwo ũĩ tũiguĩre tha Mwathani hatirĩ hangĩ tũngĩrĩrĩra Mwathani o tiga harĩwe Mwathani ũyũ bũrũri-inĩ witũ Mwathani twaũhoera thayũ waku twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũũrĩithia tuhithe thakame-inĩ ya Jesu ithanake aitũ thakame-inĩ yaku Mwathani gĩtũmi nĩo maratengerio nĩ ũrĩa mũũru hitha airĩtu aitũ thakame-inĩ yaku gĩtũmi nĩo maratengerio nĩ ũrĩa mũũru twarananaga nao Mwathani mahithe thakame-inĩ ĩyo ya gatũrũme wĩgocithie Mwathani wĩonanie Mwathani ikana Pastor Lucio rĩngĩ nĩ ndungata ya wĩra waku Mwathani cũthĩrĩria wĩra ũrĩa arutagĩra Mwathani oka gũkũ akarara gũkũ Mwathani na nĩgetha Ngai witũ anyitĩrĩre ngoro ici Mwathani tũro mũrathimĩte mũhithe thakame-inĩ yaku Mwathani mũririkane hamwe na rũciaro rwake waugire nĩ ũgakinyĩria Ngai witũ wa matu-inĩ rũciaro kuma rwa mbere nginya rwa kana mũrathime no mũrigicĩrie na thakame ya gatũrũme Ngai witũ agĩtũtongoria Mwathani nĩ ũmũhete hinya waku Mwathani tũro mũhithĩte tũro mwambararĩtie ndũkanareke thone mwe kamuma thutha na mangĩ kamuma thutha Mwathani ũkamahurunjĩra njĩra mũgwanja wĩ Ngai kĩhoti twateithia rĩtwa rĩaku Mwathani tũkĩambĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twahoya ũhingũre ngoro citũ na meciria na nĩgetha tũigue ciugo iria tũkũheo nĩ ndungata yaku na weka ta ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu kũhera gũcokia ngatho amen. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thengiũ tondũ wa mũthenya ũyũ mwerũ ũtũheire thengiũ tondũ wa gũkorwo tũrĩ muoyo na tũrĩ na hinya nĩ thengiũ tondũ wa hinya wega na ũtugi waku nĩguo ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rũciinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru twahera mehia mahĩtia na mawaganu maitũ tũiguĩre tha tũrekere tũrathime twĩke maũndũ mega na ma ũtugi Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru we nĩwe ũtũkinyĩtie haha ũtũrutĩte kũndũ kũraihu kwĩna mũkuru wĩna ndume ĩhana ta ya gĩkuũ nĩ thengiũ tondũ nĩ wareka tuone Sunday ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026 ti tondũ wa hinya wega kana ũhoti witũ ti tondũ wa kwagĩrĩra gwitũ no nĩwe ũtũrorete na ritho rĩa tha na ũgatũiguĩra tha nĩ thengiũ tondũ ũguo mwaka wambĩrĩria nĩ ũgũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ ũtungata-inĩ ũyũ maũndũ-inĩ mothe marĩa Ngai ũgũtwĩhokera nĩ ũgũtũhe hinya ũgĩ na ũhoti wa kũmaruta nĩ thengiũ tondũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrahoya nĩgetha ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ nĩ thengiũ mũthenya wa rũciũ ciana citũ ikĩroka cukuru nĩ ũgũtwarana nacio nĩ ũgũcigitĩra kuma kwĩ mogwatio mothe marĩa mangĩcikora Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru ũguo tũgũcitwara cirĩ na ũgima wa mwĩrĩ ũtũrathimĩte na school fees na indo iria ciothe irabatarania nĩ tũrahoya na nĩ tũretĩkia mũico wa tamu ĩno na mũico wa mwaka ũyũ noguo tũkamagĩra marĩ na hinya na thayũ ona ithuĩ tũigĩte muoyo twĩ na hinya na thayũ na noguo rwareka tũtungate Sunday ya mbere ya mwaka ũyũ ona Sunday ya mũico ya mwaka ũyũ no ũkareka tũtungate tũrĩ muoyo twĩ na hinya na tũrĩ na thayũ ũtũrũĩrĩire ũtũhotanĩirie ũtũrathimĩte na ũgatũhumba riri
tũrĩ na ũira mweru atĩ nĩ ũhotaga na nĩ wĩkaga maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio tondũ nĩ ũgũtwerũhĩria cioneki, nĩ thengio tondũ nĩ ũgũtwerũhĩria ũtungata, nĩ thengio tondũ nĩ ũgũtwerũhĩria ciĩranĩro ona irĩkanĩro iria tũrĩkanĩire nawe Ngai, tuĩka wa gũciĩkĩra hinya. Twahoya favor, protection, security na kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania 2026 gwata mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya kũhithwo nĩwe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Hitha ngoro citũ, hitha mĩĩrĩ itũ, hitha maroho maitũ, hitha bamĩrĩ citũ, hitha athuri aitũ, atumia aitũ. Twahoya ũtuĩke wa kũhitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ thengio tondũ nĩ ũgĩtuĩte ũteithio harĩ andũ aingĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, tũkaga gũkũ tũteng'eretio nĩ mathĩna matiganĩte, no nĩ ndũrĩ wareka ona ũmwe witũ ahũndũke ainamĩte ngoro, no nĩ tuonaga ũteithio waku kũndũ gũkũ. Twarathimithia ndungata na ngombo cia wĩra waku iria ciothe wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩwe ũmetĩte na ũkamamũra. Nĩ thengio tondũ nĩ mahete hinya ũgĩ na ũhoti wa gũtũtungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ thengio no ũgũthiĩ na mbere na kũmongerera hinya ũgĩ na ũhoti, na ũmaumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, magitĩre kuma kũrĩ thũ ciao cia mĩthemba o yothe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, thũ ciao cioka na njĩra ĩmwe cihurunjage na njĩra mũgwanja. Reke wega na ũtugi waku ũkorwo ũgĩtwarana na ũmwe witũ, arĩa othe maratungata gwata arĩa tũratungatwo. Rathima riumagarĩro ritũ, na rathima wĩra wa moko maitũ, tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, rĩu na mũtũrĩre-inĩ witũ nowe twĩrĩgĩrĩire. Ithuĩ tũtirĩ na ũteithio, tũtirĩ na mwĩhoko, tũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ harĩ we. Twahoya kũrathimwo nĩwe, kũhumbwo riri, gwĩkwo maũndũ mega na ma ũtugi. Maandĩko maku matheru maratwĩra andũ arĩa mararĩ mbere rĩrĩa maragwĩtire mena ruo rwa ngoro na maithori ma mwĩrĩ nĩ ũramaiguire na ũramahingia wendi wa ngoro ciao. Ona rĩu ndũcenjetie, no mahinda macenjetie. Ona ithuĩ rĩu kĩgongona gĩa ũtheru nĩ twakũhoya twĩnyihĩtie. Ririkana ũmwe witũ, ririkana ndungata na ngombo cia wĩra waku iria wehokeire kĩgongona gĩkĩ. Marigicĩrie na thakame yaku ya gatũrũme, no meke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio tondũ nĩ ũtũhete hinya ũgĩ na ũhoti wa gũkorwo tũgĩgũtungata. Ti handũ haingĩ tũngĩonerwo kamweke ta gaka, no nĩ ũrekete tuone kamweke ta gaka, ti tondũ wa kwagĩrĩra, no nĩ tondũ wa hinya wega na ũhoti waku. Tumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, ũtũhe hinya ũgĩ na ũhoti na riri na gĩtĩo. Twaregana na maroho mothe moru marĩa mahĩngĩcaga andũ aku makagiria magũtungate. Roho wa gĩkuũ, roho wa ndwari, roho wa mĩrimũ, roho wa thĩna, roho wa kwaga kwĩmenya, roho wa kwaga gwĩtaũkwo, roho wa thoni, roho wa gĩconoko, roho wa thiaya, roho wa mũhũthia. Maya cio mothe nĩ mathaga makwa ngoma, macio nĩmo twakũmithia na twamaikia irima rĩa nduma rĩtarĩ mũciri. Mwaka ũyũ wa 2026 roho macio mothe ona mĩtũrĩre-inĩ itũ matigũtuona rĩngĩ. Ithuĩ nĩ tũgũtungata, ũyũ nĩ mwaka witũ wa gũgũtungata Ngai. Ti ũtungata ũrĩa tũragũtungatire mĩaka ĩyo mĩthiru ona kana mahinda macio mathiru, no nĩ ũtungata mwerũ ũrĩa ũgũtwĩhokera na weka ũguo ngumo wega na ũgoci nĩ ciaku. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, rĩrĩa andũ aku maragwĩtire makĩkũhoya mahingĩrie wendi wa ngoro ciao, nĩ ũrahingirie. Ona ithuĩ ihinda rĩrĩ twagwĩtwo ũhingie wendi wa ngoro citũ cia gũgũtungata. Nĩ thengio tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ mahinda macio mahĩtũkĩte, no mahinda maya nĩ tũrahoya na nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtũtungata na ũtungata ũngĩ mwerũ, na ithuĩ tũtuĩke a gũgũtungata na ũtungata ũngĩ mwerũ. Ũhe mĩĩrĩ itũ hinya, ngoro citũ hinya, meciria maitũ hinya, gwata mĩhuko itũ ĩmĩkĩre hinya. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yoka kũgerera ndungata na ngombo yaku Pastor Lucy Njoki rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ wamũririkania atĩ tũkorwo tũkĩrehe maciaro maitũ ma mbere gwata marigithathi maitũ. Maandĩko maku matheru rĩrĩa maratwĩra rĩrĩa tũroĩ tũtiroragio, no rĩu tondũ nĩ twamenya nĩ gwathwo tũgwathwo. Tũhe hinya ũgĩ na ũhoti wa gwathĩka. Eheria kĩrĩa gĩothe gĩngĩgiria tũgũtungate, kwaga kwĩmenya, kwaga
kwaga gwĩtaũkwo thia ya mũhũthia maũndũ macio mothe mangĩgiria tũgũtungate nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũmĩrĩri ĩyo yaku yatũkinyĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire arĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ona kwata sande ya mbere ya mweri ũyũ. Reke ũhoro ũyũ tuĩke wa gũkinyĩra meciria maitũ na ngoro citũ, na arĩa makũigua mũgambo ũyũ na matuĩke ma kũwathĩkĩra na matuĩke a gwĩka ũrĩa maandĩko maku maigĩte. Ũhingie maandĩko maku matheru ũrĩa maugĩte nĩ ũgũtũrathima na ũtũkũmĩre memenyi na indo ciothe iria cingĩũka kwananga mĩtũrĩre itũ, gwata ya ciana citũ, gwata ya mawĩra maitũ na mĩciĩ itũ, na ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaneana andũ arĩa othe Ngai mũtũra muoyo thagathagĩte magĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, magitĩre kuma kwĩ mogotio mothe. Heana hinya, ũgĩ na ũhoti na kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania. Arĩa maratũtungata onao nĩ twamaneana na kũrĩ we. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ĩrĩkĩtie kũheanwo rũcinĩ rũrũ. Ona arĩa angĩ makũrũgama nĩ twahoyo twamaneana na kũrĩ we. Ũthagathage ciugo ciao, gwata maũndũ marĩa ũkũrenda matũheane, na ũkorwo hingũrĩte ngoro citũ mĩĩrĩ itũ, gwata meciria maitũ, nĩgetha kiugo gĩaku gĩtheru gĩtuĩke gĩa kũingĩra ngoro-inĩ citũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nayo ndungata na ngombo ya wĩra waku Archbishop John Gĩthire, mahinda marĩa gũkorwo agĩkinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ twamũneana na kũrĩ we. Twaregana na roho wothe mũũru ũngĩkorwo wa confusion ũngĩũka na ũtuĩke wa rĩrĩa araheana kiugo gĩaku gĩtheru. Reke Roho waku Mũtheru o ũrĩa atũrĩte amũhũthĩrĩte akaheana ndũmĩrĩri ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we, rĩu nĩgĩo twamwĩtĩria Roho ũcio waku Mũtheru aikarie na ũmũikarie na gĩcoka kũheana ndũmĩrĩri ĩyo ĩcoke ya kũguna ngoro citũ, mĩĩrĩ itũ, gwata meciria maitũ, o ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka hau kabere, na weka ũguo ngumo wega na ũgoci-inĩ ciaku. Mwaka ũyũ mwerũ tũrathimanĩrie ithuothe, o mũndũ rita rĩake. Hingia wendi wa ngoro citũ, o mũndũ ihinda rĩake. Tumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ na ũtwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, ti tondũ wa kwagĩrĩra no nĩ tondũ wa hinya wega na ũhoti waku. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, we nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũkĩrehe ũtheri. Nĩ thengio tondũ nĩ ũkũrehe ũtheri harĩ o ũmwe witũ, no mumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ, no ũhingie wendi wa ngoro citũ. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria, ona kũrĩa angĩ methagathagĩte magĩthiĩ igongona iria ingĩ magũthiĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, makinyie mũndũ na kũrĩa agũkorwo agĩthiĩ, na arĩa makũmatungata onao mahe hinya, ũgĩ na ũhoti, kũrĩa ũtungatagwo na ma na ũthingu na ũhoro wa ma. Na aya mekaga mũgarũ na wendi waku, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, angĩkorwo ihinda rĩao nĩ rĩa gũtungata nĩ ithiru, meherie, na angĩkorwo ti ithiru rĩ, ũyũ nĩ wĩra wa moko maku, ndũkareke ngoma wakĩo nĩguo egocithie nao. Nacio ciana citũ iria igũtigawo mũciĩ, arĩa magũthiĩ college, arĩa marĩkĩtie cukuru, ona arĩa marĩ mĩciĩ matarĩ nginya na mwĩhoko, mahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ o mũndũ ũmwe witũ, na mweri na koyo gĩgĩrwo kinya mũico gakorwo wĩkĩrĩte ũira mwerũ thĩinĩ wa tũnua twitũ, na arĩa matakũĩ reke makũmenye, na ithuĩ arĩa tũkũĩ thiĩ na mbere na gũtuongerera hinya, ũgĩ na ũhoti, na tũkũmenye makĩria na tũgũtungatĩre makĩria, na ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Twakũhoya macio manini nĩ tũĩ nĩ watũigua, na marĩa tũtakũrĩtie na nĩ matwagĩrĩire twĩkaga gũtũiguĩra tha, gũtũhingĩria, gũtũrathima, gũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. O rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, twĩtĩkio na twacokia ngatho. Rĩngĩ twoka mbere yaku Jehova, wotano wagane gwĩtwo nĩ ciana ciaku Ngai, amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Mwathani. Nĩ kanya gaka ithe witũ watũhe ga kuoneka mbere-inĩ yaku Ngai, tondũ wa mũtugo Mwathani, no gwĩtĩkĩrĩka tu gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Tũgacokia ngatho, tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai, tũkiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe mũtheru, we nĩwe mũthingu, na we nĩwe wa ma, nĩwe ũtagarũrũkaga ona kana ũgacenjia, nĩwe ũrarĩ kuo, nĩwe wĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra. Tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia, tũkiuga nĩ tũkenetio nĩ wega waku, nĩ tũkenetio nĩ ũtugi waku, nĩ tũkenetio nĩ tha ciaku ona wendo waku Ngai, ũrĩa ithe witũ ũronanirie mũtharaba-inĩ mũthenya barigici, na ũndũ waku nĩ
na Jesu Kristo mũrũ waku wa mũmwe ngetha tũciare ũthamaki-inĩ waku Ngai ngetha tũtuĩke ciana ciaku Ngai ngetha tũgetana ũgatũhingũrĩra tũgoka tũkaringaringa ũgatũhingũrĩra na twamara tũkareka tuone kĩgongona gĩtheru twakũgoca twagũtĩra tũrakwambararia tũrarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka Jesu mwega ũratũceria na mũthabibũ ũrĩa wa mũgũnda na nĩwe Jesu Kristo tũratuĩka ithe witũ agũcehagwo nĩwe Jesu Kristo tũratũcerage maciaro ma gũkenagia kĩgongona gĩtheru twakũgoca twagũtĩra na twakwambararia gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ tũratĩĩa thakame ĩyo ya gatũrũme nĩyo yatũmĩte tuonekane mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo yatũmĩte atumia monekane mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ kiugo twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ na Jesu Kristo aigĩra gũtũtigata ciana cia ngoriai nĩ egũtũtigĩra mũteithia nĩwe Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arathĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli atĩ nĩ agĩkũka nginya thĩinĩ wa athuri na atumia ona nake na airĩtu ona ciana Ngai nĩ wega nĩ Roho ũcio waku Mũtheru nĩwe wĩ igũrũ ritũ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho Mwathani tũtingĩhota tũtarĩ na Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũtũhotithagia ithe witũ twakũgoca twagũtĩĩa ona twakwambararia atĩ thĩinĩ wa nda citũ-rĩ kũrimaga ithima cia maĩ marĩ muoyo nĩtuo twakĩhoya kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ gĩkombe gitũ gĩthiĩ na mbere na kũihũrĩra Roho waku Mũtheru ngetha tũhotithagia kũhingagia wendo wa ithe witũ mahinda ma Jesu Kristo ũrarĩ gũkũ thĩ-rĩ ndũregocithagia ũragocithagia ithe witũ ũragũtũmĩte na ithuĩ watũtigana Roho waku Mũtheru tũtirĩgocithagia nĩwe tũrĩgocithagia twagũtĩĩa twakwambararia tũkiuga wĩ Ngai mwega nĩ tũkenetio nĩwe Ngai nĩ gũtwamũra ithe witũ baba ona gũtwĩtĩkĩra tũkaga gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai tũgagwĩtaga Aba our Father na ũgatũka ithe witũ wa gũtwĩtĩkaga nguma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai ti ũndũ wa mũtugo Ngai ona ti ũndũ wa kawaida no nĩ ũtugi waku na wega waku Ngai andũ mĩthaitu mĩena ũmwe na mĩena ũmũndũ gũtuĩkanagia gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai tũgetĩkĩrĩkaga ithe witũ amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho tũhoyaga tũkĩmenyaga nĩ tũiguagwo twagũtĩĩa twakwambararia wendo hana njanji ũrĩa ũtagwĩtigĩrĩte ũrĩa ũtatigĩrĩte gwata andũ atĩ mũtumia wa ndigwa atũraga mbere yake amwĩraga ndĩhĩria kũrĩ thũ ciakwa akaroka ho mũthenya ũngĩ agathiĩ ho mũthenya ũngĩ na mwaka ũngĩ na ndaigana kũmũhingĩria o nginya rĩrĩa anogire akĩona mũtumia nĩ agiire mũno we ũtakĩhana ũguo Ngai tigũkuia tũkũgiaga Jehova Ngai tũhoyaga Ngai we iguaga tũhoyaga Ngai wĩkaga tũmũhoyaga agatũhe tũthiĩ twamũhoya mũgate agatũnengera ihiga tũthiĩ twamwĩtia kĩngũ agatũnengera nyamũ ya thĩ nĩkĩo tũtatĩraga gũka rĩngĩ na rĩngĩ kũmenya atĩrĩrĩ tũhoyaga Ngai ũtũheaga no ũtanyihanyihagwo mũthithũ-inĩ wake Ngai wĩna kira kĩndũ kĩrĩa tũbataraga tũgakũgoca tũgagũtĩĩa tũgacokia ngatho nĩ mĩhũmũ ya muoyo si kwagĩrĩra Jehova twagĩrĩire nĩ kũrĩ twarĩ nao 2025 Mwathani matina na mwaka wa 2026 tũtirĩaga kũmakĩra Ngai ona tũtinakũhakania tuone mwaka ũyũ Jehova no gwĩtĩkĩrĩka tugĩte-inĩ gĩaku Ngai o hamwe na andũ tũkĩgongona kĩa matu-inĩ ũrareka ithe witũ na mone mwaka wa 2026 tũgakũgoca tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia kiugo gĩkoiga atĩrĩ Mwathani ningĩ ũtũtũria muoyo nginya tũiganie amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho tondũ nĩ tũkuona mĩaka mĩingĩ Jehova kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai ona ũgatwĩra ningĩ gũtũhe ũkũrũ wĩna ngogoyo tũtigakũrwo wĩna mĩtangĩko Mwathani amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho nĩ twakũgoca twagũtĩĩa na twakwambararia kuma na rũgoci rogũcokerera nĩ wega ningĩ nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ ithe witũ kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkĩonete wega nĩ agĩcokie ngatho nĩ na ngatho kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani ũĩ tũtiranyua ndawa Mwathani gũtirĩ handũ mĩrĩ ithe itũ ĩratura ithe witũ ona ithe witũ ũrĩa marwarĩte na ũmahonetie Ngai twakũgoca twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tũkuonete wĩ Ngai wa kwĩhokwo mahali tumefika you are the Ebenezer umenyosha mkono wako Jehova ũgatũhe gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua Mwathani tũtiriaga tũkanyua nĩ ũndũ wa kwĩnogia gwitũ Jehova no nĩwe ũtũheaga irio cia mũthenya o mũthenya ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai twĩna ngatho kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ reke ngumo na ũgoci ithe itũ igũcokerere nĩ ũtũhete gwata nguo cia magarũrĩra
nĩ ũtũhete mawĩra ma kũruta na moko maitũ Jehova, nĩ ũtũrathimĩra rũciaro rwa ndaitũ kĩgongona gĩtheru, amũkĩra ngumo na rũgoci Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani, ũĩ no cigo no ciage kũigana cia gũcokeria ngatho nacio Ngai, no kuma ruku-inĩ wa ngoro citũ nĩ tũkenetio nĩwe Ngai, nĩ tũhotetwo nĩ wega waku Ngai, nĩ tũhotetwo nĩ ũtugi waku Ngai, tũgacokia ngatho na tũgagũtĩĩa Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe Ngai, amũkĩra ũgoci, amũkĩra Ngai ona gũtũhe kĩgongona ta gĩkĩ Jehova tũkaga tũgakũrĩra kũndũ gũkũ na ũgatũigua rĩ, amũkĩra ngumo na rũgoci ithe witũ, twanoka kũndũ gũkũ ithe witũ ngoro citũ cinamĩte, Ngai wa matu-inĩ wanatũmĩra ndungata ciaku Mwathani, igatuĩka ithe witũ wa kwaria kiugo ithe witũ, ngoro citũ cigatuĩka cia kũinamũka Mwathani, twanakinya mũico ithe witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũhatũkaga o mũthenya, no toka kũndũ gũkũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũinũkaga ithe witũ tũhatũrĩtwo ithe witũ, tũinũkaga ithe witũ mĩrigo itũ twaũrĩtwo kĩgongona kĩa matu-inĩ, amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Mwathani, nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Ngai, ndungata yaku ĩgũtwo Archbishop John Gĩthirĩ Mwathani, twamũrathimithia hĩa-inĩ ciaku Ngai, ithe witũ nĩ wega nĩ kũmũcagũra mahinda maya Mwathani, nĩwe Musa witũ matukũ maya Jehova, tũgakũrathima nĩ ũndũ wake Jehova, nĩ wega nĩ kũmũcagũra gatagatĩ ka aingĩ na kũmũtua mũro waku wa wĩra Jehova, wa kwĩgocithia naguo Ngai, ũramũtuĩra ithanwa kĩgongona kĩa matu-inĩ, aruta wĩra waku Mwathani, nĩ wega na ko twakĩũruta Jehova, tũgakĩrathima kũrĩ aingĩ Mwathani, gũkuhĩ na kũraya Jehova Ngai, ũramũrathima na ũkĩmwĩka wega Ngai, nĩ wega nĩ kũrũa mbara ciake na kũmũhotanĩra, ngumo na rũgoci nĩ ciaku ithe witũ, tiga nĩ ũrarĩ mwena wake Jehova rĩ, thũ ciake nĩ cingĩramũkenereire, tiga nĩ ũrarĩ mwena wake Jehova rĩ, nĩ angĩrameririo nĩ thĩ arĩ muoyo, no tũrakũa nĩ wega Jehova nĩ kũmũhotanĩra, ngumo na rũgoci nĩ ciaku Ngai, na nĩgetha ithe witũ athiĩ na mbere na gũtungatĩra o ta ũrĩa Huri na Harũni moyaga moko ma mutha na igũrũ, na tũrĩ ndungata ciaku twĩ rungu rwake Mwathani, tũtikonaga kuoya moko make na igũrũ kũgerera mahoya Mwathani, tũgĩkũra thiĩ na mbere na kũmwĩka wega, thiĩ na mbere na kũmũhotanĩra, naguo ũhotani waku Jehova rĩ, no ũronekaga thĩinĩ wa andũ aku Ngai, no ũronekaga thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, no ũronekaga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ Jehova, ona thĩ yothe Mwathani, ngumo na rũgoci nĩ ciaku Ngai, ndariria magoro yake Mwathani, ona mahoya kũhoeta ma mwaka ũyũ Jehova, ĩtĩka ithe witũ kũhingia Mwathani, nacio ngumo na rũgoci nĩ ciaku Ngai, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega, na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe Ngai, ndareha Pastor Lucy Njoki hĩa-inĩ ciaku Ngai, we nĩwe mũcagũrĩte arĩ mũndũ wa nja Ngai, twakwĩra roho waku mũndũ na ubaguci Mwathani, aroka nginya igũrũ rĩa atumia Mwathani, arĩa marigate atumia matitungataga rĩ, marĩ kanyũmba ka igũrũ marĩ 72 Mwathani, na gatagatĩ kao marĩ nginya atumia Mwathani, ngakũgoca ngagũtĩĩa Mwathani, nĩ ũmwamũrĩte arĩ mũhĩrĩga wa Sara gũtungatĩre, amũkĩra ũgoci, amũkĩra ngatho Mwathani, ndakĩmwĩtĩria roho wa ũcamba Mwathani, tondũ warĩ thĩinĩ wa Debora mũthamaki wa thamaki, agĩtuĩka ithe witũ wa kũhotanĩra Isiraeli Mwathani, Ngai mwega, Ngai mũthingu, mũtũũra muoyo, mahinda ma Pastor agũtungata Mwathani, reke ndagatungate na ũmwĩrĩ Mwathani, reke roho waku mũtheru athamakagia thĩinĩ wake Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, onake arũgama kĩgongona-inĩ kĩ mũthamaki wa thamaki, ithe witũ ũhotani waku ũkonekanaga, reke ithe witũ agagwo ho no ithe witũ wonekanage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, onake ndagĩta ithe witũ ũndũ mũhotanĩire, ndakiuga andũ mũkĩrĩtie gĩkĩro kĩngĩ kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ ithe witũ, onake ũndũ waku nĩ wega Jehova, ngumo na rũgoci nĩ ciaku Ngai, nĩ ũrũĩte mbara ciake cia mũtũrĩre, ona hau kĩgongona kĩa matu-inĩ no ũkũmũhotanĩra, meriria ma ngoro yake Jehova rĩ, ona maithe witũ marĩ mbere yaku Mwathani, tuĩka wa kũmũhingĩria mwatanahingia 2025, nĩ ũkũhingia mwaka ũyũ Jehova, nacio ngumo na rũgoci nĩ ciaku, kĩmũhũthĩrio na ũhoro wa ũtungata Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia, ona nĩ ũndũ wa tungatĩra marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, arĩa ithe witũ na ithe witũ wamũrĩte, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũraiga wĩra ũyũ nĩ mũingĩ, aruti wĩra nĩo anini, na rĩu Ngai wa matu-inĩ nĩwe oneire mapasta mangĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno
mũthamaki ona ndamarathimithia heinĩ ciaku Ngai ũromeka wega Jehova ona ithe witũ no kũmehoka ithe witũ gũgũtungatĩra ithe witũ nacio ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai kĩmeke wega harĩa marĩ mũndũ o mũndũ wega waku maigana ithe witũ na mabatara ma ngoro ciao na merirĩria ma ngoro ciao kĩgongona rĩ ona maithe witũ ngwamana mothe ndũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndakũgoca ndagũtĩa ndakwambararia tondũ nĩ ũkwarahũra aingĩ Mwathani nĩ ũkwarahũra ndungata nyingĩ cia athuri ona anake na airĩtu na atumia ona maũtungata witũ thĩinĩ wa roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ninakuinua na nĩnakuabudu ndakĩrehe acirika othe kĩgongona gĩkĩ hĩ-inĩ ciaku Mwathani Ngai mwega tumaga kũreha na gũkuhĩ ithe witũ tondũ tuonete gĩthima kĩa maĩ kũndũ gũkũ Mwathani tũtiũkaga tondũ nĩ mũtugo ithe witũ nĩ tũkaga gũkũ ithe witũ tũrĩ arwaru tũkainũka tũrĩ ahonu twanũka gũkũ ithe tũcina ithe ikainamũrwo nĩwe Ngai nĩkĩo ngũkũgoca ngũtĩĩa na kwambararie Jesũ waririe andũ tĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kuona hũ tondũ mehumbaga nguo cia thamaki makoragwo werũ-inĩ makoragwo nyũmba-inĩ cia thamaki no ndungata yaku ĩgwĩtwo Johana Mwathani nĩyo ithe tũhokeire ũtungata matukũ macio Mwathani na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtiumaga kũrĩa tũkaga gũkũ tuonekane kũndũ gũkũ Mwathani no ithe itũ kĩgongona kĩa matu-inĩ roho waku mũthuri akora warĩ kũndũ gũkũ Jehova amũkĩra gosta rũno nĩ thibitarĩ Mwathani ona nĩ makĩria nĩ aribaro Mwathani tũkaga kĩgongona kĩa matu-inĩ maroho maitũ na mĩrĩ itũ ĩkahona Mwathani ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai kĩrathime acirika kĩgongona gĩkĩ Ngai twananyũrũrio tũkĩũrio atĩrĩrĩ kũu tumaga ũtakorwo na makanitha mangĩ no nĩ atĩrĩ Mwathani gũkũ nĩkuo twonire gĩthima Mwathani gĩa kũnyotokagĩra Jehova amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho kĩrathime mũthuri mũtumia mwanake na mũirĩtu Mwathani ũrahotha ithe witũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani ibataro rĩ thĩinĩ wa ũmwe witũ Mwathani rĩtirĩkĩringa mbere yaku Mwathani hingĩria ũmwe witũ Mwathani nacio ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũĩkenete nĩ gũtũhonokia Ngai gĩtũhonokeria athuri aitũ gĩtũhonokeria atumia aitũ gĩtũhonokeria ciana citũ gĩtũhonokeria aciari aitũ Jehova thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi mutharagia batigũtiga gwata mahũngũ bũrũri wa Misiri na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ is our desire and our prayer O God tũgũtungatĩre hamwe na ciana citũ tũgũtungatĩre hamwe na athuri aitũ na atumia aitũ baba mwega ona tũteanĩirwo nao kĩgongona gĩtheru ndatũma roho waku mũtheru o harĩa marĩ Mwathani kiugo kĩroigire atĩrĩrĩ Mwathani atĩ roho mũtheru warĩkia gũka-rĩ no ũkaiguithagia andũ ũhoro wa mehia mao Mwathani nĩkĩo ndatũma roho waku mũtheru kũrĩa acio tũciaranĩirwo naho kũrĩa aciari aitũ kũrĩa athuri aitũ kũrĩa atumia aitũ roho mũtheru agatuĩka wa kũmaiguithia mũndũ o mũndũ na atuĩke wa kũmarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai marĩage na manyuaga hatarĩ na ũhoro wa thogora thĩinĩ wa Kristo Jesu ndakũgoca ndagũtĩa na ndakwambararia kiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho Mwathani ciana citũ nĩ ing'ara cia bũrũri Mwathani njata ciao nĩ cigũcangarara Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu acio matikwanangwo nĩ mũcukani acio nĩ cuma ndute mwaki-inĩ Mwathani moke makũgocithie ithe witũ ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai nĩ twagĩkũgoca nĩ twagĩkwambararia tũkiuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ twagũtĩa na twakwambararia Ngai nĩ rũgakoreka tuone mwaka wa 2026 ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai mwaka wa 2025 nĩũratũmĩte aingĩ aitũ mainame ngoro mũthamaki no ngakũgoca ngagũtĩa na ngakwambararia tondũ mwaka wa ithe witũ nĩũinamũrĩte ngoro citũ Mwathani kiugo kiuga mũthenya nĩũkinyagĩria ũrĩa ũngĩ ũhoro Mwathani ona ũtukũ gakinyĩria ũtukũ ũrĩa ũngĩ ũhoro Mwathani twera mwaka wa 2025 ndũgũkinyĩria mwaka wa 2026 mathĩna maguo ndũgũkinyĩria mwaka wa 26 maruo marĩa ma 2025 tũiga nĩ mwaka waku Ngai nĩ mwaka wa kũgetha Jehova Ngai nĩ mwaka wa kũraha mawĩko maku na ũtugi waku Ngai na nĩ twambĩrĩrie kuona kĩgongona gĩtheru ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho Mwathani twagĩkũhoya atĩrĩ Jehova January Sunday ya mbere ya 2026 Mwathani nĩwega nĩ kwambanĩrĩria na ithuĩ Jehova ona Sunday ciothe iria cirĩ mwaka-inĩ ũyũ Mwathani twacikwamĩtie hĩ-inĩ ciaku Ngai nĩ tũgũgũtungatĩra ithe witũ na mana roho mũtheru wa Ngai amũkĩra ũgoci Jehova ona to Sunday ithe witũ ona mathĩrĩ prayers ciothe Jehova ona kesa tũgũka mwaka-inĩ wothe Jehova Ngai twacikwamĩtie hĩ-inĩ ciaku Ngai ũtungata wothe wa mwaka ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũkwamĩtie hĩ-inĩ ciaku Jehova ihoya twahoya nĩ
atiriri Ngai gukora gwaku hore gukora kwi hamwe na ithuĩ Jehova Ngai tutingĩhota tutari nawe mwaka-inĩ ũyũ Jehova ithuĩ tuonete nginya ha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ no he ũmwe ũtũrĩte mwaka-inĩ ũyũ wothe Ngai na nĩwe wona mũico gũtekembe kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twakũhoya kĩgongona gĩtheru your presence to go with us oh dear Lord thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai twoiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwe tũrĩgocaga mahinda marĩ mothe nĩwe tũrĩtĩaga mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwaka wa 2026 nĩ ũtũire ithe witũ gũtũrathima na tũgacokia ngatho ithe witũ nĩ mwaka wa magetha mahĩtia marĩa prodigal son ekire cigwĩtie tonga wake kũrĩ ithe tondũ yakĩrĩ haki yake Mwathani mahĩtia marĩa ithe witũ ekire rĩ no kuma gwa ithe agĩthiĩ na kũu nja Mwathani na ithuĩ mwaka wa 2026 Jehova tondũ ithe witũ nĩ gũtũrathima nĩ gũtwaranĩria mĩhaka ithe witũ tũtikuma wega-inĩ waku Ngai tũtikuma ũtugi-inĩ waku Ngai irathima ithe itũ ũgũtũrathima nacio Ngai ona toga ithe itũ ũgũtũhe kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgũtunga tũgũkenera tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho Mwathani arĩa matarĩ na mawĩra ndamĩceria mawĩra ma kĩrathimo mwaka ũyũ Jehova nĩ kũrĩ maretĩkia mawĩra ma kwandĩkwo mahe Jehova nĩ kũrĩ maretĩkia ithe witũ nĩ ũkũmahe mabiacara Jehova tuĩka wa kũmahe thĩinĩ wa Kristo Jesũ nacio ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ tũhotetwo nĩ wega waku Ngai na tũkahotwo nĩ ũtugi waku Ngai na tũkahotwo nĩ tha ciaku Ngai ngumo na rũgoci-inĩ ciaku Ngai nĩ tũhagũtĩa na tũgakwambararia twarehe bũrũri witũ wa Kenya na kũrĩ we Ngai amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho kiugo kĩiga thĩinĩ wa ibuku rĩatũmwo 17 mũhari wa 26 atĩ kuma kũrĩ mũndũ ũmwe rĩ wombire ndũrĩrĩ ciothe Ngai no gĩcibangĩra mahinda na matũũra marĩa magatũũra tũrĩ Akenya-inĩ mũbango-inĩ waku Ngai wonire arĩa tũtuĩke Akenya mũthamaki ngakũgoca andũ a bũrũri ũyũ mwega ithe witũ tũhete ithe witũ andũ angĩ maya mabũrũri mao ithe witũ moke mone ũgemu wa bũrũri wa Kenya nĩ ndakĩrathimithia bũrũri ũyũ witũ hĩ-inĩ ciaku Ngai ndawĩtĩria thayũ Mwathani ndawĩtĩria ũtugi kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kiugo gĩakiuga atĩrĩ Mwathani na arĩa ithe itũ mateteretera kĩgongona kĩa matu-inĩ magĩkenyihia na mahohe Mwathani na igũrũ ithe itũ nĩ ũkaigua Jehova na ũhonie bũrũri waho Mwathani nĩ tũkĩrĩha kĩgongona gĩtheru tũkĩhara mehia maitũ Mwathani tũkĩhara mehia ma bũrũri wa Kenya Mwathani ithe tũgũthaitha wa mũthamaki ũtũhonerie bũrũri witũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mahinda ma Isiraeli makũhĩtagĩria rĩ nĩ wamaheaga mũthamaki ũgũtũma macaya Jehova na rĩu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkũhĩtĩirie Jehova na nĩkĩo tũracaya kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa me mawĩra magacaya arĩa me mbiacara-inĩ magacaya kĩgongona gĩtheru ndakũhoya Ngai wa matu-inĩ tũhonerie bũrũri witũ Mwathani tũrekere mehia marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya mehia mahiko cia arũme tũrekere mehia mahiko cia atumia gwa atumia tũrekere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atumia ndigwa na ciana cia ngoriai nĩ maimĩtwo kĩhoto kĩao bũrũri-inĩ witũ tũrekere Ngai wa matu-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra kũhonia bũrũri wa Kenya tondũ kũngĩaga thayũ Jehova ona ithuĩ tũhonokete Ngai wa matu-inĩ no tũrĩhutagio nĩ maũndũ macio Ngai twagũthaitha gũkũ nĩ ithe witũ tũkũhambĩra o tũrĩa Isaka arahambĩire Rehobothu mũthamaki na ithuĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kĩgongona kĩa matu-inĩ no kuo tũkũhambĩra ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ reke thayũ waku ũthamake bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ũthamake mawĩra-inĩ ũthamake mĩciĩ-inĩ ũthamake macukuru na makorenji na mayunibacĩtĩ-inĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thayũ waku wagĩa kuo rĩ ona makanitha kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ no tũkũthaitha tũgũgũtungatĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twatiga hĩ-inĩ ciaku Ngai o hau hena hinya na ũhoti Mwathani o hau hena ũmenyani na ũtigitĩri kĩgongona gĩtheru kuma na rũgoci-inĩ ciaku amũkĩra ũgoci na ngatho Mwathani twakĩne na service ya ũmũthĩ hĩ-inĩ ciaku Ngai nĩ wega ithe witũ nĩ hau twakinya ona ithe tũgĩthiĩ na mbere kĩgongona gĩtheru twatiganĩria harĩ Ngai ndaneana ithe witũ ũtungata wothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai anake na airĩtu magĩthiĩ na mbere mũthamaki korwo wĩ hamwe nao Mwathani ona athuri magũtungata Jehova kuma na rũgoci-inĩ ciaku Ngai
Ngai otukikira thini wa main surface muthamaki yote ni kwa utukufu wa jina lako thini wa rĩtwa rĩa Jesu nitwaigane wega Ngai nitwacokia ngatho Mwathani umona rugoci-inĩ ciaku Ngai amukira ugoci amukira ngatho Mwathani na twaiga wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega nowe wiki tu Ngai utigana riri waku na kindu kana mundu reke gucokere wothe Jehova Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwĩkuona thayu kana nĩ mũrire nĩ wega tondũ nĩ mahoya marathiĩ na mbere na ihinda rĩrĩ gũthaithana nĩkuo kũingĩ koguo tũtikũnoga nĩ gũthaithana nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ ndungata cia Ngai turute indo citũ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ reke tũcirute tũkenete na twandĩkĩrwo namba citũ hau gĩcicio-inĩ iria ciothe cigũkinyĩrĩra gũtirĩrĩra wĩra ũyũ mũgambo ũyũ ũgagũkinyĩraga wega na mũgambo ũyũ wa gũkinyĩra wega ugoci ũgacokagĩrĩra Ngai nĩ ihinda rĩa kũruta maruta maitũ turute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya turute tũrĩ o rũgendo-inĩ rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio turute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya turute tũrĩ o rũgendo-inĩ rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Amen. Wandĩka ceki no ĩgũtũkinyĩra watũma namba-inĩ icio wandĩkĩrwo no igũkinyĩrĩra kanitha wa Ngai wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere we wĩ kanitha-inĩ wahota kũruta iruta rĩa ihinda rĩrĩ rĩa kũnyitĩrĩra ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ Ngai no egũkũrathima na nĩ ndĩrehoya nĩ tũkũrũgama. Haleluya. Nĩ tũkũrũgama nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na tũkĩrĩkĩrĩria aini aitũ meharĩrie matũhe rwĩmbo rwa kũrĩkĩrĩria rekei tuoe moko maitũ na igũrũ. Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twarũgama no gũtĩĩa rĩtwa rĩaku ona gũkwĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ no tũrĩthiaga na mbere na kũruta magongona marĩa mathane watho-inĩ nawe Ngai twarũgama nĩgetha tũkũhoe twĩnyihĩtie mũno arĩ kĩambĩrĩria gĩa Sunday ya mbere tũgĩkwĩra gĩikaro kĩa wamũkĩri wa magongona marĩa marutagwo makamũkĩrĩka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 wamũkĩri wa magongona kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthĩnjĩri ĩtĩkĩra kũmamũkagĩra we Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru wona weka ũguo ũgoci nĩ wa rĩtwa rĩaku twĩrirĩirie Baba ona ũthĩnjĩri ũrĩa ũkũrekereria mũthamaki wa thayũ ũgathĩnjwo no getĩkĩrĩka mũthamaki na igongona rĩgakinyanĩra rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ twetĩkanĩria tũrĩ hamwe na ndungata cia thuri cia atumia cianake na cia airĩtu ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu ona ciana cia ngenge ona arĩa marĩ nda-inĩ cia manyina twetĩkanĩria hamwe na mũthĩnjĩri waku Archbishop John Gĩthirĩ atĩ Ngai wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru twetĩkanĩria kĩgongona kĩa ma na kĩa riri marĩa mothe ũkũrekereria ma mwaka ũyũ hinya wa gũtorania thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa gũkũma maroho na kũmarangĩrĩria na kũmakania twetĩkanĩria ithuothe twĩ hamwe atĩ Ngai nĩwe twehokera ũndũ ũcio maũndũ mothe me moko-inĩ maku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru
wothe mundu akuhoya uria wambararitie moko make eroreri aitu na thikiriria ona ria turi thiini wa kanitha meririria ma ngoro ciao uromaigua Mwathani na uromahingiria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tugithie na mbere twiyuge maritwa nigetha aini aitu matuhe rwimbo, tutirihe na rwimbo ni mwaka mweru, Ngai witu atwike maundu mega na mautugi. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Amaritwa njitagwo Agnes Wanjiku na ndi muhonoku na ninyenda Mwathani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Niĩ njĩtagwo Hana Wanjiru na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia na kũnjohera mehia. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Jesu akumio. Amen. Ngetwo aria wamwaura gakira nĩ kũhonokio na kwendwo nĩ Jesu. Ngai wamũrathime. Amen. Hallelujah. Na niĩ ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Githire, na nĩ thengio mũno mũno makĩria mũthikabu nĩ gũtwĩtĩkĩria ona mwaka-inĩ ũyũ tũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ. Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ, agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ndungata cia Ngai karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nyũmba ya Ngai nĩ hingĩragwo mĩrango rũcinĩ o rũcinĩ. Thursday ndungata ya Ngai ĩgũkũ nigetha kũmenyithia maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka. Na muthenya wa Sunday karibuni sana, muthenya wa monthly prayer mweri 3 mweri wa 2 karibuni sana, karibuni sana na mwe karibu sana thĩinĩ wa ibindi cia Mũrata wa Ngai TV. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Yana inya umiririe ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩ na guoya,
ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie